Gutamba gwa king'uki gĩa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩkuo gũkoretwo gũkĩrĩa mũtwe ministry ya kigina harĩ kũharĩria mbanjeti ya mwaka ũyũ ĩrĩa yanĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Minister Ukur Yatani. The budget I have presented today involved making hard decisions in the quest to move our country forward. Nĩ kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo nĩ thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ĩkoretwo ĩrĩ igutha inene kũrĩ ya Kenya, kũrĩa aingĩ ao marĩkĩtie gũtigithio mawĩra, gũkũ nakuo biacara nyingĩ ikĩremwo gwitiria moritũ maya. The pandemic and the swift containment measures, including the closure of the airspaces and borders, curfews and cessation of movements in some counties, among others, have not only disrupted our ways of lives and livelihoods, but to a great extent, business. Gũkĩrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbanjeti ĩno nĩ gĩa gũkĩria Kenya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene, o rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 111.7 nĩguo kugacirithia bara ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Faced with limited resources, the balancing has not been easy. We have channeled resources to cushion citizens and businesses from the adverse effects of COVID-19 pandemic, as well as interventions to support economic recovery. I firmly believe that the measures spelled out in this budget will create more jobs and transform the lives of Kenyans. Ministry ya gĩthomo nĩyo ĩthukĩirwo gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna kũrĩa mũigana wa ciringi birioni 497 cierekeirio rũhonge-inĩ rũrũ, kuona mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩthingithĩtio na njĩra nene kuma rĩrĩa homa ya coronavirus yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. The government is formulating a post-COVID-19 economic recovery strategy to mitigate the adverse impacts on the economy and further reposition the economy on a steady and sustainable growth trajectory. Ihingica ingĩ iria iragũmĩirio harĩria wa mbanjeti ĩno nĩ hathara ĩrĩa ciumanite na mĩihũro na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ngigĩ cia werũ iria ikoretwo ikĩhobanĩria mĩgũnda icigo-inĩ itiganĩte na gũthũkangia irio, kũrĩa rĩu thirikari igĩte keheri kigina gĩa guteithiriria bururi gwitiria moritũ maya. In addition to the adverse effects of the COVID-19 pandemic, the Kenyan economy is confronted by the impact of desert locusts and floods that have caused deaths, displacement and destruction of infrastructure across the country. Gũkĩrĩ ũguo, mũgarũ na mbanjeti cia hau kabere, rita rĩrĩ kĩgĩna kĩingĩ kĩigĩtwo keheri gũkĩria Kenya arĩa magariũrĩtwo nĩ moritũ marĩa maumanĩte na ing'ũki ici, no ĩndĩ ti harĩ ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.